Rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto erĩga gwĩkinya mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩ atugire atwarithia ya boda boda na ciringi 750,000 cia kũmateithĩrĩria kwĩhũra njeki wĩra-inĩ wao. Mũbango ũrĩa warĩ ho nĩ kwambĩrĩria biacara ĩgũteithĩrĩria atwarithia ya kũimbaimbia ũmatho wao, no kuma mbeca ici ciheanwo mũbango ndwahanĩkire na gũgĩtuĩka kĩgĩna gĩkĩ kĩgayanio gatagatĩ-inĩ kao. Walisema hii pesa ni ya siasa bana, tupewe kwa mkono. Sasa iliwabidi presha ya watu iliwafanya wapeane kidogo kidogo. Mothe kenda wa ikumi ni atĩ aingĩ ao matiamũkĩrĩte ona ndururu, amwe magĩkua nĩ marakungĩrio wara nĩ atongoria ao, angĩ nao makiuga ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte kuona kĩgĩna kĩu gĩtingĩra maiganire. Kama mimi sikupata na wengine pia hawakupata, sasa wanalalamika. Walagai ndio wamekula, wale wanajiita viongozi majama ni wakitengera na sio chairman. Sijui details ya hizo pesa vile ziligawanwa, lakini najua pesa zilipokelewa na ziligawanwa. Aspirant yoyote tunataka mamilioni, hatutaki less than million. Hiyo unatuweka kwa shida na viongozi wetu. Ni ũndũ ũtũmĩte atwarithia ya boda boda mehĩte kũhagũra wathani wa kũigioterwo, magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩao kũhũrwo cenga nĩ atongoria ao. Uchaguzi ifanywe haraka iwezekanavyo, ndio sisi wana bodaboda wa Kitengela tupate haki. Ngĩribotera Kameme TV, njetagwo Mũirũri wa Kang'ara.